igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Chinga Kĩrũga Thuku cukuru-inĩ wa Ngaru mwena wa Chinga. Atongoria arĩa mahumbĩte igongona rĩrĩ riri matongoretio nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũrunawe wa Laikipia Joshua Irungu makiuga ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thutha wa president na mũnini wake, na kuongerera atĩ hĩndĩ ya kampeini nĩ thiru nĩ hĩndĩ ya wĩra. Tukiwa hapa sisi wana UDA na wana Kenya Kwanza tuko nyuma ya wale wawili viongozi wetu. Rekei tunyitire atongoria caitu, rekei tumanyitire na mahoya matutungate. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa mũng'ethanĩro kwarĩra mũrũrũngano wa gũtetia utongoria wa thirikari, makiuga ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire. Tũcoka tũgĩthurwo niĩ ngĩrĩ haha thĩ nake na hau hangĩ ngoma gĩcoka gĩũka kĩhuria kanini witũ. Rĩu tũrĩa mwathani nĩ wega nĩguo tũcokeria kanini witũ. Tũkũnyitanĩra hamwe tũgĩcoka tũkiuga kĩrĩma gũtirĩ hĩndĩ tukang'ethanĩra rĩngĩ. Na ithuĩ tũrĩ Jubilee nĩ tũrauga categorically atĩ ndeto icio cia maandamano ithuĩ tũtiraciĩtĩkĩra ona hanini. Manyitĩrĩire atĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ njatũkano o ciothe uge-inĩ wa kĩrĩma. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire the only thing that he wants is to ensure that he empowers the community ya gũkũ Mount Kenya, kahũa iria na macani karĩhwo wega, na akauga we angĩtiga andũ magĩa kanyamũ mũhuko nĩ iganĩra. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũitĩrĩirio maguta thĩinĩ wa kĩrĩma tiga Rigathĩ wa Gachagua, na hau nĩho tũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.